Kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ ma atumia mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo atongoria matiganĩte makũgomanĩte kũrĩa ũteti wa kĩrĩma ũthamakire. Tumeona furugu ya kisiasa. Nikiwa hapa mimi nimekuwa nikiteta na kusema ya kwamba sisi tutawakumbusha wale ambao wamekalia viti kutoka kule juu kwa Rais President Ruto, mdogo yake na wale wengine wameshikilia nyadhifa mbalimbali, tuseme ya kwamba ahadi ni deni. Mũmbunge wa Kiambu Wani wa Mũratha augĩte thĩna ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na njatũkano ya atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ wagi wa waragania kuma kũrĩ atongoria arĩa mangĩkinya mateta mao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mage kũgunĩka na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kwamba ahadi zile zote tuliwekea wananchi zitimizwe, moja ikiwa ni kuendeleza kazi zao kahali, katika hali ya bottom up, na hiyo ndio ajenda yetu ya mwisho. Kwa hivyo jambo lolote ama mtu yoyote atakayesimama katika barabara hiyo lazima aondoke, kwa sababu lazima hiyo kazi ifanyike na itimike. Mtu mwenye anasikia hataki kwenda hiyo barabara ajue Wanjiku aliye kwa ground wakati huu aliachana na ujinga mbali sana. Atongoria aya maugĩte ndũgũ yao na thirikari ndĩkwenyenyio nĩ mũndũ o wothe, amu kĩrĩa marenda nĩ gũtigĩrĩra andũ a Mount Kenya nĩmagĩa na mweke wa kũgaĩrwo keki yao thirikari-inĩ. Atongoria aya monekire gũkanĩrĩra kũrĩa seneta wa Nyandarua John Methu okĩrĩire atongoria arĩa marabanga kũgayania atongoria a Mount Kenya, kũrĩa ahinyĩrĩirie na kuga no mũhaka mũnini wa President Rigathi Gachagua aheo gĩtĩo. Inyuĩ ithe ti inyuĩ mwathurire thirikari ĩrĩa ĩrathana ihinda rĩrĩ, nĩ inyuĩ mwamĩthurire. Arĩa othe mwathurire nĩ mũĩ, nĩ mũĩ gavana ũrĩa mwathurire, nĩ mũĩ senator ũrĩa mwathurire, president nĩ mũmũĩ na nĩ okĩte nginya gũkũ, na deputy president nĩ mũmũĩ. Ũguo atongoria aitũ nĩ mũmoĩ. Nĩ tũkĩagĩrĩirwo gũtinda tũgĩetha atongoria angĩ? Mwena-inĩ wake, mũthikabu wa kanitha ũyũ wa ACK wa Nyahururu Samson Mburu nĩ ahinyĩrĩirie President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua metĩkĩre gũcokania ndundu na marĩrie atongoria nĩguo kũgirĩrĩria ngayũkano makĩria. Ya kwamba wakati huu ambako tunaangalia kwa umbali, sisi maombi yetu ni kwamba waweze kuongea kwa umoja na nchi yetu ipate amani. Hiyo ndio tu jambo ambalo tungetamani kuona kama Wakristo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, mũthikabu Anthony Mwaura Mambo wa kanitha wa ACK Diocese ya Naikuru nĩ akũmithĩtie atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya kumana na ũteti ũrĩa maratwarithia na mbere wa kũgayũkania mũingĩ. Ndiguaga Raila akĩingĩrwo kwao, na tondũ nĩ tũthiĩte Gachathi Gachagua mahinda maya atuĩke nĩwe deputy president witũ rĩ, we support kana tũrũgame nake. Oho Mambo nĩ orĩtie thirikari kũgĩa na mĩtaratara mĩiganu ya kũnyihia mĩtino ya mĩaki hamwe na mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Hĩndĩ ciothe, I mean, thukuru ĩrahingũrwo, kĩndũ kĩa mbere thukuru ĩkorwo na risk management committee, either nĩ aciari kana nĩ thukuru yenyewe, magathiĩ makarora through around kũndũ kũu makona. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.